wa thini wa county ya Kiambu oikaine ta Karungo wa Thang'wa karibu studio kwega muno ndake na muno ne guka studio cia Inooro TV ne kodu guthaka kwa genia ndege muno mweshimwa uri twakwita mumemerekia na ruturagwita MCA tatwire karugendo gaku ka oteti okiuma mumerekia ukigira otetini reke juge mumemerekia wira wake kaingi ne kwanirira maundu maria marekika kuoneka mutino farafara akanira ne andu igana makua matoro thibitari agakinyia hau kuria farafara ithukite akaigana farafara cigana ithukite agakinyia hau no nie thutha wa kwanirira na kumemerekia maundu ta macio ne ndendia gukorwo ru mwena uyu ungi kwa memerekio ri utigagira hu ru andu aya metagwo policy makers ru nikio ru nani ndendia guka mwena uyu ungi wa go implement kana kurutithia mawira mawatho maria makoragwo mahetukitio ni bururi nigetha wanirira he farafara ithukite ri na ni ru ngoka ngaiga ithukite ni undu wa kindu kina ni ithondekwo koguo nie gitumi gia guka thiini woteti nigetha ngorwo ngiteithiriria bururi tondu ndakoretwo ngitangatha na nganirira no ngona hari ona gap ona twanirira he andu matekaga undu riu nikio ni ndecirie nyingire thiini woteti aya wogate wendaga kuingira niguo ukioteithiririe bururi ni uteithiririe andu aku a ward ya Ngewa reke njuge andu a Ngewa ona muno makiria nyambe njoe mokeo ndimageithia andu a Ngewa ndamugeithia haria hothe muranyindorera na muno makiria andu a Kiambu County tondu twi hamwe ni tukoretwo tukirutithania wira nao na ujitikirie nyambe njokerie ngatho ma MCA mothe a Kiambu County tondu ni marathurire ni kumarugamirira thiini wa Central Kenya Assemblies Caucus Kiambu yothe ni irathurire nyingire thiini wa committee yo ya ma MCA 11 ma MCA a county 11 arafu wira waku rikoragwa ririku thiini wa caucus ino niyo turikoragwo tukiarĩrĩria maundu mothe ma MCAs tondu wamenya president Uhuru Muigai wa Kenyatta mundu ndugagiria muno tondu no nyere gutuika take niwe turikoragwo tugicamania nake kana akiaria na ma MCA aria ba kwarĩrĩria caucus nigetha tukamwira mathina maria maitu meho tondu ni mani twihithĩirwo ma MCA handu hothe president anakorwo tutire twakorwo tukiheo kanya twarie ithuĩ tukaga kuiyuria horo no tukire ingi muno no riu thaa ici tondu twina caucus ni turihotaga kumwira tukamwira andu itu mahana andu itu ni marenda bara andu itu marenda maundu matiganite aya mheshimiwa taketabe tucoke kuria ward yaku yes riu ward yaku iteithikitite na mbeca cia county kana county government funds reke tuge thiini wa county ni ithuĩ ma MCA tuhitukagia budget twahitukia budget tugatigira governor na ma minister make mathie makarutithia wira ohoro ucio andu agwa kwa Ngewa ni magunikite na maundu matiganite ni magunikite na ati ni twahitukitie mbeca cia Waruhiu Farm Waruhiu Farm ni mugundu uria munene muno wa Kiambu County Agricultural Training Center ni kamirongo 55 niguo mugundu uria munene tu thiini wa Kiambu county enaguo na ni twahitukirie tukiheana 22 million mbeca iria ikoretwo ikihuthika gwika maundu matiganite ona gutuika imwe itihuthikite ora kwagiriire na nikio igwaga ngiuria ciuria tondu ndahitukia mbeca ta icio ni njoka ngarumirira guthie kuria mbeca ici mwikite atia nacio na nikio kuona ndanegenete tondu makire kioro kia milioni 3 nginya ukarigwo kioro giki waigua guthie nikio giukaga kana ni warathi but all in all ni tugunikite na bara iria ingienda kugweta na marito matiganite but hario bara no gwata icio uthondekete ni tuthondekete bara tini thondekete na ninyenda kwira andu ingi gutire MC uthondekaga bara gutire MC urehaga mai gutire MC uka kaigani arehe dawa wira wa MC uthiragira bunge ahitukia budget na nini hitukitie budget cia bara cia Ngewa ngihitukia mwaka wa mbere milioni 8 wa keri milioni 6 na ni cirutithitio wira haria ndona matirarutithia wira uria kwagiriire ri ni horu nehaga inegene thondekete bara ya Ngenia bara ya Pink Roses Kiambu bara ya kuringa kuria mwena wa Komuthai mwena wa Githunguri thondekete cia Gakoe Ndiriti Mufutiti no muno iria tutathondekete ni iria nyingi na nikio turerutaniria tukaiga atiriri na nikio igwa ngenegena handu ha kugura ngari abai muthondeke bara tondu turenda andu itu mathondekerwo bara niho mieke ya mawira ikuonekana koguo ithui county government
ona igwa ngiuria ciuria ni raruta wira no njuragia kuria matarutite ora kwagirire na hu ninyenda kunyitwo wega na njira iyo tiga farafara ni atia besha cia county government shikire besha icio cia Ruiru Farm igwa gwetete 22 million hari uria irakuria thini wa Ruiru Farm ona gutuika tiuria ni ingienda na nikyo nguthi na mbere na kuria ciuria icio ni twakirwo thibitari thini wa Gewa ward he thibitari ya mother and child twahitukia besha ni athirego igiakwo ne giakwo thibitari ona gutuika ni ya container no negenaga tondu yahuthirie milioni 2 na andu akwa angewa manjira akorwo atuhire milioni 2 tungiakite mitaranda ya mathibitari maigana ona no hena mother and child center iria governor erega ku launch kuo thini wa Gewa ward mai miferethi ni abete gwikirwo kwina itangire haria miguta na rio ni riambitio guthondekwo wega na mai makambiriria kunyuo nigetha tuteithiriria andu aitu Angewa koguo wira wakwa wita MCA ni gutuika washimani washimani ni wona indo cia muingi ikirio ukauga mbu andu magoka ukamonia muiciagere yo tutengerie aya ndenda turore horo wigie basari ciana iria cithini wa ward ya kunitethekete na basari neto githomo ni kikorwo ki function ya thirikari nene no na thirikari nini ri ina wira wa kuruta ri githomo basi ciana cia kunitethekete na basari leke tuge basari tuhitukagia thini wa bunge na mwaka ucio rathirire June ne twahitukirie all ward besa itanyihire milioni 2.7 million no besa ici twahitukia June na ndero nyita twahitukirie June last year besa ici tugiciheana kana allocate kuri arutwo aria marabatara besa ici muno allocate besa ici mweri wa September no ginyanagia umuthi uyu thirikari ndirarekereria no ithui wira witu ni twarikirie nikio turoria governor hari ari tondu besa icio turaigua ceki ni ciandikirwo na ndenda kwira andu a Kiambu waheo ceki yaku tani ukarora date ira besa icio ciandikirwo to kuratuika ni ciandikirwo no tondu he mundu urenda gwika siasa na cio thiuruke ward ngima county ngima no urenda gwika siasa na cio ni governor na hu ndirahitia tondu one kwambiriria gucitwara ciana citu cie mucie sikomete mishie ni ciagire besa cia guthi cukuru no tondu governor ni agire kahinda gutwara ceki na ceki ni nini ona ndume mundu mwa boda boda gwakwa ward Ngewa ndimwire thie thika oneyo no ndangenda kuneana to nenda guthiuruka ward akionagwo ni araruta wira governor ti mundu wa gutwara ceki ithu ni twaheanire na tukihe ciana ceki ici ni aneane ceki ni astora mathukuru ciana citu ithie thukuru aya mheshimiwa tigatare guka hana kuga ati governor ni aneane ceki we ni wathi wa ofisi yake kana ni mageria mariko wikite makona ati besa icio ni ciarekererio wira wakwa ni kwanira niguo ngugite na ngikorwo ndathi office kumuririkania ndagirwo kurwa gitine kiu aiko wira wakwa ni guthi kumuririkania governor twahitukia besa ndu uratwara ri then you are not supposed to be there ndagirwo kurwa wi office ni iyo wira wakwa ni ndarikia kuheana basari watho ni ugite immediate ndane na maritwa abi kwandika ceki angikorwo we uroya mieri 6 kwandika ceki no twahitukia besa cia kugura ngari uracigura rucio ri uguo ni kuga ndu na fata na mundu uyu turugamirire thini wa ward koguo ciuria ni turitie thini wa bunge ona ngirora magatheti ni turakoretwo twaria ona gwakwa ward ndari kuo muthenya wa Tuesday na mucemanio wa aciari ngimera ona twaraga kureherwo mbeca ici within 7 days tuguthie gucigira thini wa office ya governor to ni njwe ni ciandike no to governor ndai aragia na kahinda matire marona mbeca cia kugura hema iria magoka guikarira mheshimiwa nikio marega gucirehe tha ici mheshimiwa no aragia muno horo wigie governor ukiuga ndararuta wira ona gwe kunduwira kuga ati atongoria matiraruta wira niki kiuru tondu ironeka tari haro personal ta wina wiona mission kweheria kana asa governor la direnda gite giake wira wakwa ni ndathurirwo thie ngarwirire andu a Ngewa ndaigira thini wa bunge ngirore utwa andu a Ngewa tu ni andu a Kiambu county to ria twahitukia budget twihitukagia budget tu ya andu a Ngewa twihitukagia Kiambu county koguo wira witu waumire Ngewa ugithie thini wa Kiambu county na ti governor tutimuhuraga ona hanini tondu wira wakwa ni kuga atiriri ndahitukia basari ri urareka kwandika ceki cia ciana cia kwaniki ndorie kiuru kiu ni kumuhura ndathi ndahitukia mbeca cia farari urareka guthondeka faraniki nie ndimuhuraga na ndingimuhura ona ndagika ona imwe tondu korwo ndari hau na ndingikagweta ritwa riake korwo ti wikarire giti kiu ri ona ndingikamuhura no njuragia governor uria wikarire giti kiu na kahiri gaka ni kabogo uguo ni kuga ati angikone gwika maundu maria andu akwa mareka ri nie ndie na ciuria njugire atiriri ni hana watchman wira wakwa ni kurangira Ngewa muicingira ngaugabu ndaugabu na ndero nyita ndaigabu andu magoka ndungira watchman
uroni muici ingira we ni urauga abu muno aikora ici ni maraingira muno ri no kio nguga abu muno wira wako no kuga wira wako ni kuga abu ngira andu akwa mamenye makamiki decision ire yagirire 2017 kwa atongoria account ya Kiambu ugite matiraruta wira urauga matiraruta wira niki nani atongoria riko haswa muno tiingi muno tiingi to ni nderirwo atiriri wona ndathurwo uphold the constitution na joke ndore uria thirikari iraruta wira tugithurwo ria twathurirwo nake ni governor ni ndikuria abunge constitution ni ndianjirite thiurorora mubunge araruta wira no constitution yanjirire thiurorora governor araruta wira kogwa cio ngithie na thina nao muingi ni urute wira nao ni wira wakwa ni governor aruta wira uria kwagirire ri ni ngumunyita mbaru aiko ndaruta wira uria kwagirire ri ndirakiina ruria koya niki na andu akwa ni maranjira uria kwagirire ruri ni ngiuga na andu ni manjuragia we ni unegana muno kai county hatari undu ikaga ni na ni ndimeraga atiriri county ni ireka maundu mega muno no igeka uria gutagirire tondu yageka kioro ni kiega ugiaga kioro kwina thina no ru yageka kioro ke milioni 3 ri ithiru na hau hena thina njiraga andu atiriri kahinda kaigi muthoni ugikareherwo mugate ni mwana umutume na ciringi 1000 wire mwana uyu thiugure mugate oke akurehere mugate ni mwega muno muko uria muhake thiage na muine tondu ni mwega no arikia kuria ri no agirire kwira mwana ucio ngureire ngirire he change agikwira ogurire mugate ucio 1000 ri we ona eno ugikare uge ni wega riu na ithu turera governor wana watuthondekera barabara ni njega uhuthirie mbeca cigana wiyete cigana ni igana marire icio ciuri nicio njagirwo kuria kuria we nawe bara eno urathondekire ya maramu twahitukitie ya arami kogo no gado na mahite ni ciurio roria ni ciuria ndiroria na ndacokerio kwisha maneno mweshima huwe kudige utwarite igotini kana giguthitangite ni kiri kuno thitangito ni ndwake reke njuge guthitangwo na ni ndwarito igotini ni kudigiriko ona tige kundi ni thirikari eno ya governor Kabogo niyo ndwarite igotini ni ndita MCA tondu ndathire ngiuria thini wa bunge ngiuga atiriri county government ni andika ward administrator na ward administrator atwina maitho ni turona tukona ana maumite family imwe ni cousin eri ni ciana cia sister na brother cia MCA umwe agi matire mathi skuru no turi curi icio ri gwitwika karongo wa thangwa we ni uraria muno na nigetha tugukirie ri tutware igotini riu ni ndi mutware igotini ni county public service board ya chairman ya Kiambu na chairman ni muthuri wa gwitu ward ya Ngewa koguo ni muthuri wa kuitura ni urahuthirwo nigetha tutware igotini na kundwara igotini nigetha atingire kana ndimari hende ya mathukiria ritwa mariga ndirameta aici ungiaria mari reke nginye hau tondu horo cigotine ndigakirie hau no county uri irenda ni gukiria karongo wa thangwa no ni njugite ndigukira ona wajo hadi gukira tondu ni twi watho wa constitution uraiga atiriri ona ungitwarwo igotini na wohwo njera ndungite giti ona wohetwo nginya mieri 6 koguo na ndi njera no ngaria aya ucio ni wani waku tiwa Inoro TV ndenda turore horo wigie ungumania rokoretwo guko bururi-ini no koneka muno tari kiama kia Jubilee kina ungumanisha tari kio kirongoreirio ungumania ucio niona hihi ta horo ucio wa ungumania utumite kiama kia Jubilee ikoro ki week kana ikoro gitena na hinya kana ni gute horo ucio ni gute mwihoko kuri supporters a Jubilee uria njagirwo ni kuga ni ati Jubilee ndirate mwerekera Jubilee tweho kiria twagire na ri korore rimwe ne juga na record thini wa Senate kana thini wa national government tondu uria twikite ithuĩ ta atongoria Jubilee na muno aria methini wa national government na Senate ni magire guoya tondu riria umwe wao ahurwo mamweheragirira makamutiga uguo no riria mwena uria ungi wa kodi umwahurwo mambaga guka kuonana riu ndi ndauga ati tungumania ndi arwirira andu ni mambe monanie urumwe Jubilee ndi na urumwe Jubilee uria ikite hena atongoria amwe maratigana maigwa tondu mundu ni agwetwo ri ukaigwa ni twetana mucemanio tukerana mundu ni akuwe mutharafa wake no ari akodi ri gutiri mundu werwo awanerwo akuwe mutharafa wake koguo hani ndirona ni siasa na ni siasa ciho ona gutwika ungumania wiho na tothini wa national government ona county government uri ho cio waigwa ndathondeka horo wa guthondeka cioro na maundu mangi meho no uri atongoria na muno makiria a Jubilee ni maikare thi
ne matige gwitikira ate mundu mwanira na haria makaigwa guoya tutirenda tugetua turiega muno ate ndienda kunyitithanio no uyu abothio murie wene mane wekire uguo aiko ndwekire uguo ri gwika ate aguteithie aya mweshimwa no tugirora horo wigi ungumania ri ate mundu mwe oro ona ungumania ithuothe tukanyitana kumudefend ri mundu ndagiro ni arugamene na mutharafa wake we mundu kiumbe na mahitia mako ke ungumania na nikio kuigwa ngiari horo wa governor ke ungumania wona wanyitukio we urugame wi hau no kugo urugame ri tikuga wambe wehererwo onawe your brother on your sister ona nginyitwe kete ihetia ririku uthia igoti ni guthikiriria no ru mahitia maitu ithuĩ Jubilee mundu agwetwo turenda gwitwo ithuĩ twegathirange tukamba kwehera na ndari uhoro wa national government na uhoro wigie president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni erega kuga kiria gituma atoke Kiambu county no kiria gikite uguo ngugite thini wa Jubilee government ma senator na ma MP ni mararemwo ni kwariria president thini wa counties kana thini wa kuria moimite gitumi kiria kiratuma njuge uguo ni undu wa riri ni ati taru president maundu marekite thini wa Kiambu county kuma riria twacagurirwo ni arehete 30 billion ici thate cia neo ine agwo governor ari mo kurutithia wira wake andu manegena ri handu uge ni woremetwo kurutithia wira ri araiga president ndari undu ekite tigano anyita hau urendageria kuga ni ati president tatha ici ungithie town ciothe cia Central Kenya ni cirekirwo matawa ma itinyi ni rona igikirwo ucio ni president Uhuru Muigai wa Kenyatta orekira no ru arekira abunge ake makirite matiraria governors mona kamwekere makaiganio marekera matawa urendageria kuga ni atiriri ni turenda president dakahurwo ni mundu tondu aya angĩ nĩ maremwo nĩ kũmũtetera no nĩ wega nake rĩrĩa oka na mũno ndĩramwĩra aragia na MCA ũngĩenda kwarĩria mũingĩ wa Kiambu hĩtũkĩra Inooro TV kana hĩtũkĩra ma MCA tondu tĩrĩ ingĩ ũngĩtwĩta mũcemanio ũmũthĩ ũtwĩre ona ũtukũ gũtingĩtuka tũtarĩ tũrera andũ ũrĩa atwĩra no rĩu warĩria governor ũhoro ũngĩgakinya wodi ũkoragwo na nĩ ũcenjirie raini governor amenya kaundu tutoi ona nĩ agũcenjia tondũ nĩ arakenda kuga nĩ njaragia na mũthamaki no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ thini wa thirikari tu ya Jubilee tutitete mwerekera na uyo ratwira ora kahidini gaka tutitete mwerekera tondu Jubilee niyo thirikari na no ragetha kura kuria kungi nigetha tugicoke turikie ciiraniro iria twakoretwo twerera mutwiroreri thini wa 2017 okay so no wikare thi na governor wa Kiambu munywe cai na mwariririe horo wigi county ya Kiambu twanywe cai niki no mwikarania thina governor mwariririe county ya of course saiti guhoro saiti uhoro ni gwikara thi saini ndikwenda kiria ndirenda ni andu akwa aria ndugamirire maheo haki yao maheo fara maheo mai basa ritwa hitukia ukameneana rushi kogo no mwikare thi nake na mwariririe maundu macio of course tondu ni wira hati muci tondu ni wira no twikare thi nigetha ndimwira atiriri ona by the way kuringana na uria watho uhituketio nikio kwina executive na nikio kwina MCAs mawatho constitution ni yandikite by the way na no nyende mundu wothe uratwirora yamenye to nginya tucamanie nake nigetha twaranirie uria ndoko megũikara ndoka bunge ndaiga maundu makwa we amathikiriria ageka uguo riu haha nge tugacamanagia tukilaunch kana tugacamanagia maundu mangĩ maundu magĩkĩka oka gwakwa wodi no tondu nĩrenda kũnjihithĩra nĩkĩo kũrehe basarĩ itarĩ kuo na ndarika nĩ ndamĩhĩtũkirie kondia hĩtũkirie ndangĩrarehe aya mheshimiwa reketobe turore macokio rimwe kana merĩ mheshimiwa tunakupenda sana simama senator tukuchague Elijah Kumaroiro Muthoni Karunge kana niwe we MCA wa Ngeba akauga atiriri no twende arugame MP Githunguri tondu Njoroge okay tari ndo tukagira tutire mai Kiambururu ando ni maritie muno mheshimiwa Karungo akwa sawa na kazi yake withangwa wikuo muno mundu akauga Karungo ungihea mweke utwike governor wa Kiamburi ni ati ungika makiria ma uria kuri kiuri kiega anga nikio tungiambiriria na ni ati ungika na njira nguhe mathani mathiete kuhe andu gitio ndikarumia andu gitwara mo mitaratara yakwa ya muingi ni ngakorwo ngira muingi mane mo ndia kurehera tondu ndwathurirwo witongorie na ndwathurirwo wiganithie ndwathurirwo twarage basari riria wona mahinda wathurirwo nigetha basari yahitukio gatwarwo hau koguo ni ngitwika governor ni kunyitithania andu othe ma MCA nyambe de mahe gitio taru ngithurwo kuria mwena wa Nyeri he amwe marega guthura manjira Karungo nituthie secretary ballot tondu wana twathie murorongore ni nguthie kugwo MCA mugima angikora MCA na guoya na urugamiriria andu ri andu agwitwo makihana atia riu ringika ni kunyitithania ma MCA twikare thi twarie na nginya ndaigua taingĩra gũtwika governor ona ndaigo
no wenda guteka governor no wenda guteka aya twari horo wa 2017 wafagati ya mwaka wa 2017 2017 ndaigua andu makinjira maundu maigana ona woni ndeiga atiriri kuringana na wira uria nguruta DMCA thaici otara ndaimire mu America-ini ngiuka MCA ndoka MCA ndaruta wira ndona ndakinyia haria njagiriire ri ngacoka kurio ndimere gitikire ingienda kana okoro ti uguo ona no ngiuge rekeru ungi nake ugiuke na nikio ndera andu angewa we urarugama gitike MCA umira thaici twaranirie nigetha nguonie MCA okaga haha athia ko thaici ndomanyete ne joe no rekeria kuga thaici rekeria kuga thaici makirore de magetere ungi rekeria kuga thaici morite muno kwanja ne moritie no rekejuge atiriri andu agwitu ngewa maherutha ngathiuruka kuria guothe ngenda manjira tuikare onao MCA uguo no guo ngeka manjira nyambate MP that's what I'll do manjira thie senator manjira nyume ngiikare ne magengwace to ngire magwace aya ruri ni umisago memerekia reke juge memerekia we thiini wakwa na ni nguria andu aria othe mamemerekagia marugame gaturwa kimera giki kiroka tondu wana marugama ri ni marihotaga mona kaundu ni mariugaga nikio ni njugaga tondu korwo ndiari umemerekia hino ko ndingiaragia muno mugire mukiri riu ri tukirekereria ndiendo tutware break kamera yaku nino nitukumisite muno nitukuiguaga muno koguo utwire nitugucoka na mohoro mangi no twire ritware yaku Thengio muno njitagwo Karungo wa Thang'wa no kwiroragira station ya Inoro TV tugicoka nitugucoka na mohoro maingi ona gutukania ndigukorwo ndiho gukorwo na muthoni koguo thengio muno ngai murathime na ndimwendete andu a Kiambu asante sana thengio muno menya fururi witu umuthi tukumenya maingi megie Craft Memorial Park. Craft Memorial Park ni akiririkano kia muturire na wira wa mumisheni mwambiriria kuma Jerumani na mwendi uthomi wa miario Dagitari Johannes Ludwig Craft. Kungethera park ino ni mbirira cia kiririkano kia mutumia wake, mwiritu wake na etikia eri ao Kristiano aria makuire nake. Park ino iri rugongo rwa Mkomani mwena wa Nyali. Ria mbere yakirwo kahinda kanini thutha wa mwaka wa 1844 iri kiririkano gia Craft uria wari mutuiria na muthingati wa miario ni gukorwo ni andikire ibuku ria utauri wa githweri ria mbere na ari mwambiriria wa mbere wa umisheni guku bururi-ini. Craft Memorial Park site iri bururi-ini wa Kenya.